Njetakiria ngugeithie mwiroreri wa Kirjinjo Official ngatho cia mwanya ni gutwenda na guikara hamwe na ithui hindi ya tware video ugakorwo ni urahota gukirorera thengio ni gutuma ati muthenya tugakorwo tuki progress tondu haria twambiririe turi muthenya wa umuthi thengio ni nyu mutwandikiire message thengio ni nyu mutugurire thimu thengio ni nyu murathi na mbere na subscribe Gawitwa murathime na mwike wega ni wega ni tondu wa gutwenda na gutu support no ni nyukuria mutindaga ngumuhoera Ngai ati Ngai witu akamuteithagia na mukona ndu akumusupport thiini wa mawira manyu maria muraruta nigetha ona inyue mukigie na mucamo wa muturire na muthenya umuthi ni ndagiuka kumahirira turi Ngai ni ndauka ni mukoretwo mukijuria kuria mundu ugwitwo Rushwari na muthenya wa umuthi ni twagicokereria haha nigetha tuke twarie o maundu na uhoro uyu mwega twaragia nigetha gutikagie na mundu ukuga ati ndeto ici ndagiciguire gwenda gukunyita ugeni kuma riu twambiriria video ino oginya hindi iria turimirikia na njoke ngwire uhoro wa ciana citu ni ndiramwirire uhoro wa ciana citu ni mukuririkana ndanarugama haha ngamura uhoro wa Stanley kana Stano uria twaraga ciana citu mwena wa Gaf na gwire muthenya wa umuthi ati twina opportunity igi ya ciana citu ciume mucie nigetha cigithie na aria makoretwo makihurira Stano thimu makamuria horo wa mawira ni muku witness ati ni akoretwo akimwira mweterere oguo ni tondu Stano ni authenticated by the government of Kenya na ndagithiaga gukigerera broker-ini we niwe thiaga ona Gulf gukiyethera mawira macio kuguo hatikoragwo na any other link between we na employer niwe na employer kuguo wathie gutire handu guthie gukorwo ati royo ni andu angi niwe na employer kuguo no kiuma guku ni gukorwo kimenya wathie gwika atia ni gukorwo kimenya wathie ku na kuguo ndukagie na thina hindi ria ugutu contact na muthenya umuthi kwina mawira nyaraheire rutha rwa gutangatha mawira matake ungikorwo wi hau wina mwana wa kuma 22 years up to 50 years na no wende thie karuta wira take kindu kiria turabatarania no passport na hihi CV yake nigetha agikwo interview akimenyeke kana ni eligible gukorwo akiheo visa ya wira na thutha ucio agagikorwo agithie gukirutira wira wake na due to accountability purposes mundu wothe ungienda no agerere kuri nie ndikwenda kuheana namba ya Stano nigetha mundu ndagathie na ku auge ni atunyirwo kana hihi uhurire mundu ungi utariwe gwenda gukunyita guoko nie mwene gutware wafici ni mwene gutware because I want to be accountable of your money nigetha ndukake gugitunyo tondu andu ni magitunyitwo muno na nguririkanie uhoro wa dina itu iria tukoragwo nayo ya able mothers and widows tukoragwo nayo after a certain period of time na tondu tutikoretwo twinayo mwaka uyu ni gwenda kumunyita ugeni mweri 14 mweri wa gatandatu 14th of June ni gwenda kumunyita ugeni na tugakorwo haria tuthiaga haria muna wa Bruce Springs Hotel na marihi ni gwenda ritariri ni gwenda mwage kuhuma muno. I'm going to sponsor many of you no ni mukari ha shiringi 500 tu. I only want 100 people nigetha andu aya igana rimwe due to logistic na horo iria tuete ni shiringi 500 tu. The rest will be catered for koguo mutikae gwitigira 500 tu. Don't mukoretwo mukiriha mbeca nyingi amo makanegena amwe bakauga ati matiuka makaria otho maundu macio ni mamaheni tondu aria tugikoretwo tugithie we know that we've been finding fun na tugakorwo tukiri na ihinda riega muno koguo tugakorwo hare muna o wa Bruce Springs aria tukoragwo na shiringi 500 tu niga guteithia kuria niga guteithia entertainment ni tugakorwo na andu matiganite na koguo ni ndetikia ati Ngai ni agatumenyerera muthenya ucio na dress code is yellow. Dress code is yellow and a touch of black, yellow and a touch of black, yellow and a touch of black. So karibuni sana mwajerie kuyandikithia andu makinya igana rimwe no kuhinga grupu yo nigetha tugikorwo tukiri kana tugagikara handu hega nigetha ningi tutikage na andu aingi twage gukiremwo kana turemwo ni gugikita for all of them. Koguo ni ndamunyita ugeni muthenya wa mweri 14 mweri wa gatandatu
nigetha tugagikorwo na ihinda ritu riria tugikoragwo tukiri naryo. Karibuni sana kuma ritwambirie video ino nginya hindi iria tugugithie gukimirikia. Ngai witu amwike wega na akimurathime. Muthenya wa umuthi twina mundu gwitwo Rusho Mwangi nigetha tuthi na mbere na gukiaria ndeto eno njega na gutikana kena mundu gukiuga ndakiguire uhoro uyu tondu nima ihinda nikiri ikinyu. The time is here and with us and now. Kwa gutire gute matha ati ningeka kana ningahonoka ningenda Ngai ningamenya kirira kia Ngai. The time is now. Koguo umuthi twina mundu gwitwo Bwana Rusho na nitugukimenya kiria agitureheire muthenya wa umuthi. Rusho Makani uhitagia tondu ndikaga wega mwana witu athiriri ara nduratheka riu ndurajiria athiriri ndungiaga gutheka maitha reke kwire ndikurufiro ndungiaga gutheka ndikurufio tikwega mwana witu andu ndironire ngari yarĩ ndĩrendaga gũthiĩ ego mũndũ ũranjĩrĩte tũthiĩ hoi mũkaya nĩ ũhoro mũrona yathi oini ndĩrona video ũrĩa ngari gũthiaga tũrathiaga andũ ũguo tũrathiaga kuona andũ angĩ rĩu rĩ ũhoro ũcio kana ũhoro wa maĩ rĩ nĩ atĩ ũhoro wagu Ngai mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ hena mũndũ ũgwĩtwo ndiĩka etagwo nĩ Hosea kana rĩu Hosea ũrĩa werirwo hikie mũmaraya kana nĩ Amosi ndiĩ kana nĩ Amosi tiga nĩngũkwĩra nĩngũkũrorera haha ũguo ekire ũguo Hosea nĩ ũrĩa werirwo hikie mũmaraya tigana Hosea serirwo athiĩ kĩrĩa rĩu Amosi nĩarĩtie ũhoro thĩinĩ wa Amosi nye nĩarĩtie ũrĩa ũhoro ũrĩa gũthiaga thaa ici atĩ mbura yatua kura ndiuraga kũguna yuraga kũnina nĩtwarĩtie ũhoro ũcio tũkona atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkaura mbura ĩgathiĩ ĩgathũkia manyita na nĩguo ũkoretwo gũgĩkwo okorwo ndĩkura ĩkoira mbura yaura ya kĩmera ĩkura tũkinye handũ hĩndĩ ĩrĩa gũgakorwo gũkĩendekana tu mbura ĩmwe tu irio ikũre gũtikaura rĩngĩ irio icio ciothe ikoma. Oh my God. Nĩguo ũkoretwo gũgĩthiĩ kana ĩkahĩa nĩ mbaa either yure thũkie kana yage Kai na nĩ maũndũ macio mothe maumanaga na kĩ kũringana na mĩtaratara ya Ngai nĩ ta rĩu thĩinĩ wa kĩrĩra gĩothe kĩa Ngai kũndũ ũrĩa wĩkaga ukona ũũ yani he ũndũ yani weka ũũ ũkuona ũũ na atingĩthi contradiction yani nĩ ũgũkora rĩrĩ yani tuge nĩ ihĩtia fulani rĩngĩkwo mbura ĩkorwo ĩgĩka atĩa arabu gũkagĩa thĩna tondũ andũ no marigwo tũngĩtũũra tũtarĩ andũ matũrĩte matarĩ kwĩ Ngai Ngai akoragwo akirĩte anyita rĩrĩa gũka kwenda gũcoka thamaki-inĩ nĩguo maũndũ macio manjagia kuoneka oho koguo no tũkorirwo tuorire mĩaka makiri no rĩrĩa Ngai oroka gũcoka nĩguo ũndũ ũcio gũtuĩka active koguo mũndũ no auge atĩrĩrĩ kĩndũ 1960 twarĩ sawa bado nĩ tuorĩte no gũtiakinyĩte ihinda rĩa Ngai react nĩgetha andũ macoke rĩga no nyitha rĩrĩa rĩga ta rĩu he ũndũ ndauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ ũngĩra mũndũ ta rĩu kwa mũhiano ũngĩra mũndũ ũhoro wĩgiĩ thingira ti mwega no no gũthiĩ thingira ngĩmwĩra ti kwega andũ aingĩ marakiuga maugaga atĩrĩrĩ ngĩthiĩte na ngahona ũngĩnjĩra atĩ ti kwega rĩga no nyitha rĩga nĩ ũrahĩtũka na ciugo icio thingira ũrĩkũ tiuga atĩrĩrĩ nĩ agathi kwĩyetha okay agathi kwĩyetha akerwo anga kwao gwathire ngaũhinye mbũri ngakĩ maũndũ macio akauga atĩrĩrĩ mathingira maingĩ gwĩthingira wa ndũra wa rũingĩ gwĩthingira
ti uguo withingira wa Mugikuyu ngiroiga uguo rauga atiriri ugathie kwiyetha ukaheo mitaratara ukerwo atiriri ugwika ona nona mundu akauga ni yaho riu mundu ucio ona tiga uguo ona mundu ungi agathie akorwo athire kanitha fulani na akihona manyita na agiteithika riu kiuria gia kiuria atiriri tugukorwo tukiheana uhoro tukauga ati tayota nakorwo tugiprove ati maundu maria Jesu arutanire batirumagirirwo kanitha mundu akona ai akarigwo atiriri Yesu niona niguo maundu macio matirumagirirwo no akarigwo atiriri kanitha iria cietanitio na Jesu kanitha na yahonirie na njira iriku njigana nyita ndora kara hena kiuria kiuguo no kiuria riu yakorwo kiho andu matiuragia ciuria andu matiuragia ciuria yani no turia cio turia moragia guku uguo ni turia tutari na kiria tutari na weight yani di ngora uge expect ati ciuria nditu riu togo ndirakora ndiuka no nyitondera ati umuthe ndoka gukwira atiri ukoretwo urite anyita no kuuri ni uteithikite uteithikire kuraini riu kiuria giti kiu uteithikite na njira iriku ni mundu ugaga ukiuria akora andu kiuria kiu kia mundu kiuga mundu agatayariria akauga aca candaramenya uria aroiga tete dio uguo ati ni uteithikite wi kuu ri anyita no kwi mundu bado kwiriire kuu unyite riu ri mucio wake ugathukira kuu he kindu uranjirire mundu hakiirwo maguta kuo ajita he kindu wanjirire riria twirigaine nawe riu ni ndiranjia gugwitigira tondu ndiramenya ka wi munabii aca abotige ndirenda gukwira kiugo kiu nigetha ugeithie andu aya aca abotige no kiu no nginya unjire ni sawa ni ukunjira riu ri kira gitumaga umuthi ukiti ungitua ungiuga ni ukuhonoka jara unyite wega ungitua itua ria kuhonoka ukoragwo wi serious na Ngai mundu o wothe angiuga umuthi reke honoke akoragwo serious na Ngai na akoragwo atanite kuguru gwake athie kwi Ngai kiria cemanagia nakio nikio gikorwo gikiuru ndikana nyitharira umuthi uyu ndiri muhonoku ngiuga atiriri na ni nyuaga njoi na kiu ogeka maundu ni kwa maundu maingi thi no ni sawa ogeka ki ni nyua njohi na maundu matiganite na nyita nikio ratheka orojo ndawiciria yani orojo ndawiciria uria guthiaga ndaigua yani ti horo wa gutheka no ndakiuga aithuru riu ri umuthi ungiuga ati reke honoke ngoragwo nduite itua ria gutiga maundu macio ndikana nyita thini wa mutwe wa mundu urathi kuhonoka ndakoragwo agiciria no ahonoke ethie na mbere na umaraya akoragwo atuite itua ria gutiga nyita wega gutiri mundu ukoragwo ugitani kauga ati ndirenda riu ndani nyuage gabangi ndihithite aca mundu akoragwo ena itua na nikio korwo atiriri he mundu wanahonoka tuge ta kanitha wa Buru agatiga kunywa njohi ti kanitha ya muteithirie ni itua riria matua maria atuire we mwene matua mau nimo Ngai ingagirira ti guthie kanitha matua mau ma gucoka kuri we no riu mahitia maria monekaga ni gucoka yani ni gacira tuhitagia tugicoka kwi Ngai na tondu already meciria maku already ndi uratanite ugakorwo Ngai ni agutongoria yani Ngai ni agwikira maundu no niho ikagirwo maundu riu agicoka ugakinya kanitha ugakora maundu maria urekaga ni mekagwo ni andu ahonoku ho niho makagira maria uratigire ukora he riu marekwo na njira ya kuhonoko ni kana nyita ni ngihonoka ndirari na tuiritu ngakora ndahonoka
ngakora already riu he mundu wina tuo kwa muhiano muhiretu we agatiga maundu oe naguo ate oe naguo kuguo ni aroragio ni tumwana uguo tugathaka nake uguo niguo athie kanitha ri tu arathaka na mutungate kana muri wa kibudi na uratheka uratheka mundu ucio ri ni mehiage mia riu ngikiriria wakigia thina nikio andu kanitha jetiko na horu na kanitha no kanitha gutibatie gukorwo na kindu ta kiu niki mundu ucio ri riu ni muici muhonoku ni mumaraya muhonoku riu mundu ucio riu athondekagwo mithingi ya andu ngi muiguithia tige uru ucio ko kabore utarahonokete hau hakahinga atiriri muthia kuraihu gwetha mundu na mwamuona mukamute maita meri akijeso ugire uguo kira farisayo muthia kuraihu gwetha mundu na mwamuona mukamute maita meri hau hakahinga ari oro cio rwaki haria tungitheka ni waki hati theru ta njuri rukiria kire kunjuragia tabogeithia ndwae mwithayo niki ndithayo hakwa ndithayo ati kuria ndiragera turagera kundu gakora andu oriri andu mundu ugakora mundu akihihinywo nda mai maruge ndu ngithi niguo withayo we mwene no ti kuri uragera wow that's powerful akiri guo ni kaba kwaria ma ona muini wa nyimbo ici yake ndagire twaragia ati twirute kwaria horo wa ma muini wa nyimbo ciao ciake ciao ni ciake cia mundu ucio akire winite cia nyimbo icio ti cia Ngai ni ciugo ciothe uguo ni ona ngikorwo ni ati oroiga ni wa mbere ngina ciugo ici andu mathondeka ni waganu ciothe ci Bibilia-ini ni ci Bibilia-ini iriku ni ciugo ici ngina andu othe mathondeka ni waganu ni gutire kindu gikithagora yani ni gutire undu Ngai akorwo agiritie ni gutire undu Ngai akorwo agiritie ni uguo yani gutire no ndo mauga ati ndigukena ndithi kwa hiyo atiriri ri guruki wa andu tondu atiriri gutire undu Ngai atago akugiritie gukena riu okorwo ni gukena na kinai ubatie ati tuge kwa muhiano tene ati wi mundu wanja ubatie gukena na muthuri waku ti wene riu hau niho naigua ni agwitikitie muthuri ukene no ukene na waku ni agigwitikiritie riu renda riri we ri ithuĩ twendaga gukera mihaka ati riu wene ira mwene no ndakugire egũthirũgire atiriri ati ta wene na gĩbĩri ta wene ndarĩ wene tarĩ gĩbĩri ena kĩo ati gũkorwo ati ũndũ wa maajabu yani rĩrĩ no waganu ta njĩra atiriri Ruco tondu riu ni ndiragwĩtigĩra mũno na njĩra ĩngĩ warĩtigĩra nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga gũkorwo nawe rĩ gacuinĩ yakwa nĩ ya watho ya mburu kindu kia rangi wa mburu ni watho niguo koragwo rugamĩrĩire kĩrĩa watho wa Ngai harĩa Ngai akorwo akinyĩte nĩ ha mburu aiya uga ni video iria ciothe twana record kuma ri mwaka mugima na kindu ĩ nĩronyona handũ njagĩte mburu asa by the way ona wekĩra brown wĩna mburu mũtwe kana kĩorwo na ribbon ya ĩna mburu nĩguo ndĩ tondũ ndĩrarĩrĩria ũhoro wa watho andũ matikanarigwo atĩ nĩ he mũndũ wendire kũrumana atĩ andũ a marangi thiĩ na mbere rĩu rĩrĩa twĩrĩgaine nawe wanjĩrire atĩrĩrĩ he kiugo wagwetire na ndiũĩ kana no ũgũthiĩ na mbere na gũtũwona he kiugo wanjĩrire na rĩu kĩthoo nĩ kĩrahingire niĩ ndĩraiguire guoya ndageria gũkũhũrĩra ndũnoya thimũ yakwa ndĩramenya nĩ busy rĩmwe nĩguo mũndũ arakorwo busy au nĩ ndĩramenyire nĩ kũrega ũraregire kuoya biũ to ngira ndainũka ndirahũra tondũ rĩrĩa wĩ busy rĩ wainũka rĩ nĩ ũhũragĩra ndege ĩno ĩragũire rĩ ĩno ĩrĩga kũgwa rĩ
muthenya ungiri hindi twaragia nawe uguo kijana mwimenyere muno tariu hindi gikugwa riu menya atiriri na ni kuraga munene fulani aca umenya atiriri rwimbo rwa ndaeretwo ati ndirageria kurumana na ti kurumana ni urathi rwimbo rainite atiriri muthiro wi thiini witu no kwambia na rangiri atongoria uteti o hamwe na udini ogomia kihoto no inyue mwatura na mahaki Joana ndundeithiririe kwira andu aya ni arume kiri rwimbo rwi hau urenda kuga atia muthiro wi thiini witu no kwambia na rangiri atongoria uteti o hamwe na udini ogomia kihoto ni inyue mwatura na mahaki Joana ndundeithiririe kwira andu aya ni arume ngudainite okay kone uwe na njira nguhi na andu aingi makoretwo makiaria makauga atiriri undu no wonetwo na njire andu atiriri riu ndore kamera ndege iria undu uria ukoretwo gukirwo ati he ndu gwikika he ndege kugwa tiyo iragwire he nengi tiyo ikoretwo ikirathwo ri arabi andu aria makoretwo makiragura tondu he mundu bado akaragura akona ati kiria ti he ndege kugwa tiyo iragwire iyo ni kiria no kuonania uhoro ucio wiho ndege iria thiini wa urathi twathie mundu twaguthuka thi yacio ndeki kidogo reke njuge uguo kehuthire ciugo icio no ko ndi ndito hanini twathie thi yacio ndeki hanini ni ndege yani ni ndu batie gwikika federation iragicukire ku federal iragicukire Kenya ngima ku thiku ithatu igicuka ku ari half mast ita mask kana ita godu na 3 days na federal gucuka tigete kiu kia bodo ucio iri etaragwo anekio thaici uguo he undu hingicaga andu na ndariririo uguo tutiraria uguo tukaigua ri andu othe ndege yo gwite he mundu rona ndege kigwa kana nona na mutino mbere ariegwo atiriri aiciragia arona mutino uria urahitukire wanyita thutha wayo kugwa thutha wayo andu mundu agakorwo akiona ageciria arona iri irakire atia tiyo iragwire tiyo bado riu ri na niguo gukoragwo riu twike atia hatiri undu ungi tondu uhoro wigie gucokera Ngai no nginya uthie na mbere tungicokera Ngai ni tukurugamia maundu riu ta mau kila kindu ngira burero ndingithie na andu ni haria twamenyerire Ngai tutongoretio ri karitha bureno ngiura ya kemera tondu thaici ndukahenia ati te bureno eraura ya kemera ona bebe ora handu haria hataratherera bebe icio igugibutha haria handitwo ino ti ya kimera ni igabutha ino ti ya kimera na niguo ukoretwo gugithie andu mangiaga Ngai angika undu andu mage kurumbuia niguo ongerera ongagirira ni maundu maria turaigua tutakiri twamaigua nginya mafuriko me Dubai tutire twaigua maundu ta he mundu raugire ati na Saudi Arabia toka azaliwe hajaiona kitu kama hiyo twanona guku kwana gitwara andu guku na guku taru na guku Tana River na kuria kungi twana kiigua na guku Turukana no Dubai tutire twaigua horo wa mafuriko tutire twaigua we've never heard of it unless andu ni makiiguaga but ni nditaigua no thaici na ni korake koguo oro vatondu ri uthamaki wa thi yothe urenda kuhandwo wa Ngai uthamake thi yothe na no we huho itaramenyekana iguo ha undu ngikika andu reke ngikuire
ucio mubango uria kurathie ni gubatie guthii kungiya guthii uguo gutingihoroka andu unyite wega kiria Ngai arenda kurehe kingirehwo gutekitwo uguo andu matingihonoka gutari no gwati koguo gwati urio process ni ya Ngai nigetha riri andu tukui ithuothe anyita andu tukui ithuothe tukorwo kwira matigari Kai Yesu ni ui mbura ikuraga andu ngiri nyita wega mbura ikuraga andu tuge ahora no tumahe ngiri 5 mbura ni yoraga andu manyita andu milioni 5 mahoroke metigire undu ucio ungirokire ungiroragire aya milioni 5 na ngiri ici 5 hamwe ko ni njira iriku njega ko andu batikore ati ni undu muru urathie na mbere ni ura yani turihagwo ni uria waugire ni Danieli augire atiriri Danieli Timwathani Danieli ke Danieli kenda ai ni ari thio kauga atiriri Danieli kenda Danieli onge mwe ni kuona handu Ngai arauga ati tuhetwo ka tuherithitio kuringana ona maundu maria kuringana na uria Ngai erire Musa no uria Ngai erite Musa ati mungikona mukona u yani hatiri handu tuyitwo ihera riukite kuringana na uria andikite thiini wa mabuku thiini wa thiini wa tungianjia mwe Danieli kenda Danieli kenda kuma verse ya mbere kirikaniro kirauga atiriri Dario muru wa Hasuerusu uria wari mumende ni atuikire muthamaki wa bururi wa Babilonia mwaka-ini wa mbere wa wathani wake ni Danieli ni guthoma ndathomaga mabuku maria matheru na ngeciragia uhoro wa miaka 70 iria Jerusalemu iguikara iri tharukie kuringana na uria mwathani erite munabii Jeremia ndahoire mwathani na ngoro yakwa yothe ngimuthaithaga ndihingite kuria na ndihumbite nguo cia ikunia na njikarire muhu ndahoire mwathani Ngai wakwa na ngiumbura mehia ma andu aitu ngiuga atiri mwathani Ngai we niwe munene na wagwitigirwo we ni uigaga kirikaniro na ugaturia wendo murumu na aria makwendete na mahingagia mathani maku nitwihitie na tukahitia aiga kirikaniro na we ni uigaga kirikaniro na ugaturia wendo murumu na aria makwendete na mahingagia mathani maku ko mundu ndagatete ati ni akuirwo ni mai na ndari mathani-ini ni abatie guteta by the way mucio ni abatie guteta tete tuthii na mbere abatie guteta ratete rau rateta kau niki kiu nitwihitie na tukahitia nitwaganite na tukaregenyuka nituhutatĩirie mathani na matua maku nitwagite guthikiriria anabii ndungata ciaku aria maririe na ritwa riaku makiariria thamaki aitu anene aitu maithe maitu ona ruriri rwitu ruothe we mwathani uri muthingu we mwathani uri muthingu na ithuĩ no giconoko twirehithiirie ta uria kuhana umuthi na aturi a Juda a Jerusalemu na a Israeli othe aria mari gukuhi na aria mari kuraihu ona aria mari mabururi-ini mothe kuria wa matwarithiirie giconoko gitukorereirie gitukorereirie tondu nitwagire gutuika ehokeku hariwe
Ithuĩ athamaki aitũ, athani aitũ, ona maithe maitũ nĩ twĩkĩte maũndũ ma gĩconoko tondũ nĩ tũkwĩhĩtie we Mwathani. Mwathani Ngai witũ nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatuohera ona gũtuĩka nĩ twakũremeire na nĩ twagire gũgwathĩkĩra. Mwathani Ngai witũ, tũtigana kũrũmĩrĩra mawatho maku marĩa watũheire na njĩra ya anabii ndungata ciaku. Israeli othe nĩ magararĩte watho waku. Titherũ Israeli othe nĩ magararĩte watho waku na magakũhutatĩra na makarega ĩno rauga makehũka na mwena nĩgetha matikaigue mũgambo ũcio waku. Na rĩu tondũ wa maũndũ macio mothe no tũkinyĩirwo nĩ kĩrumi na tũgacokererwo nĩ mwĩhĩtwa ũrĩa wandĩkĩtwo kĩrĩra-inĩ kĩa Musa ndungata yaku, ndungata ya Ngai, tondũ nĩ tũmwĩhĩtie. Haha ĩrauga atĩrĩrĩ, koguo mĩhĩtwa na irumi iria ciandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa ndungata yaku nĩ itũnyitĩte tondũ nĩ tũkwĩhĩtie. Thiĩ na mbere. Nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa woigire nĩ ũgatuĩka ithuĩ na arĩa matwathaga. Gũkũ thĩ guothe gũtirĩ kũndũ kũrĩ gwetwo ta ũrĩa Jerusalemu ĩkĩtwo. Na ta ũrĩa kwandĩkirwo watho-inĩ wa Musa, thĩna ũcio wothe nĩ ũtũnyitĩte na tũtirĩ tũrageria gũgũcokerera. We Mwathani Ngai witũ, tũtirĩ tũratigana na mehia maitũ kana tũkarũmĩrĩra ũhoro waku ũrĩa wa ma. We Mwathani Ngai witũ, wĩkaga maũndũ mothe na kĩhoto tondũ nĩ ũkoretwo ũharĩirie mathĩna na ũkareka matũnyite nĩ gũkorwo tũtiathĩkĩire mũgambo waku. We rĩu nĩ tũbatiĩ tũratinda yani tũretha nĩkĩ thĩna ũrauma kũ? Yani hatikorwo handũ hangĩ, yani no andũ mendire kwĩyania. Arabu handũ harĩa ũrĩa tũbatiĩ twĩke nĩgetha thĩ ihone kana mathĩna mathire andũ matiendaga. Arabu thĩna ũkagĩra kũ? No ta rĩu ngũragia atĩrĩrĩ Ruco, nĩ tuge ithuĩ tũkuithagio kana tũkuithĩtio mehia ma maithe maitũ. Njũria nĩkĩ? Nginya maitũ. Nginya okay, reke twambe tuge atĩrĩrĩ, tũkuithĩtio mehia ma maithe maitũ na atongoria aitũ kana harĩa twaumĩrĩire. Tondũ rĩrĩ ũrĩa twaumĩrĩire tũkĩonio kana Jesũ ũrĩa tuonirio nĩwe tũrũmagĩrĩra. Rĩu menya atĩrĩrĩ, thĩna ũkaga atĩrĩrĩ, nĩgetha kũringana na Ezekiel 18 nĩgetha Ngai agũkuithie mahĩtia ma maithe maitũ, no nginya wambe ũgere gacĩra-inĩ ka maithe maitũ. No ngĩaga gũkagera ndangĩgũkuithia. No rĩu nĩko tũkĩte tũgerete, koguo no nginya twĩke tũtakiũĩ no ũrĩa ithuĩ tuokire, ũrĩa ithuĩ tuonirio akĩrĩ guo tuokire kũmenya. Tũtiũĩ. Ta rĩu menya atĩrĩrĩ, he hinya wa Ngai wakaga atĩrĩrĩ atĩ ona tũngĩaga kũmenya riũa no rĩrĩthũa. Rĩtingĩrũgama tondũ tũtiramenya. Gũthiĩ na mbere, ũcio nĩguo thĩna. Hinya ũrĩa ndĩroivaga nature no gũthiĩ na mbere onokorwo tũtiũĩ. Ũhonokio nĩguo ndekĩkaga andũ matoĩ. Na andũ no nginya mamenye atĩrĩrĩ rĩu tũbatiĩ kuma tondũ ti mĩtĩ ĩrahonokio nĩ ti mĩtĩ ĩrahonokio nĩ andũ. Rĩu hau nĩho hau cikaga andũ. No ũhoro wĩgiĩ atĩ kũdrive nature no nginya yani ona andũ mangĩkorwo matiũĩ riũa no rĩrĩthũ, riũa no rĩrĩthũa. Koguo Danieli we mwenyewe aroiga wega atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mathĩna marĩa mothe tuonete kũringana o ta ũrĩa watho ugĩte. Maũndũ maya mothe tuonete nĩ ũndũ ũrĩa yani nĩ ũndũ wa kuma yani hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Nyita wega ti kũhoya tũtahoete, ti kĩgoco gĩtainĩtwo, ti kanitha tũtathiaga. Aca nĩ ũrĩa Ngai athanĩte tũtekaga nĩkĩo mathĩna ma mothe maihũra. Rĩu rĩ gũtani ũndũ ũcio tũrabatara twĩke atĩa? Gwĩka ũrĩa Ngai twanjie gwathĩka kana twanjie kũhoya? Gwathĩka. Rĩu andũ rĩu ũhoro ũrĩa hunjagio nĩ atĩrĩrĩ, tũthiĩ na mbere kũhoya. Ti igongona nĩ ĩrabatarania tondũ igongona rĩtirĩ bata ta wathĩki.
tigo ngora rirabatarania ate umuthi uyu ate tuthie tuthije mburi ate kana turage nyungu no turagire ngai nyungu turagire mbura nyungu ti umundu macio marabatarania marabatara tucoke watho-ini wa ngai gucoka watho-ini wa ngai ni uguo yani hatire yani uhoro ucio urarugama uguo takiria na menya atiriri ngai hinya witu anda na kiugo kia ngai ki hinya witu anda uririkane wega ati ithanduku ria mathani rikuitwo uguo rigithukio handu Jericho maita 7 ruthingo rwahitukanagĩra ngari igũrũ ngina komanda augire gete angikorwo andu acio matirahutia ruthingo ru matiwonao no ruthingo ru no momokira garutia momokire ni rwa momokire niki ni watheki na uhoro-ini kuma kiugo-ini kia ngai kiugo giki ni hinya giathirire na ithuĩ twakiregire kiri ona umenye atiriri twagikorwo twina thina tara ngukwiraga uhoro wigie ati umuthi mundu mwihia ni ara justify ukorwo akihia anyita koguo mundu ona ndari ready gucoka already mundu ucio he andu akinyite riu ageka atia ara justify mehia make taru hega video kange ndironire ngukona ira tigaru uyu urari ngawereka gwa atia he mutumia ungi rauga ati ngania akoretwo agiturwo ni nda araikio guo ko bado no ni muhunjia ni muhunjia cio ndũngĩmũiguithia ni undu wa guturwo ni nda wakarigwo kahinda yanjĩtie kũ tonda totinde arahutagio arahutio ku ngurumo mundu ucio arahutagia kuria kwenda afu gukagia thina tondu bado ati ni undu wa mathina macio mutumia ucio ndakoretwo na vega na muthuri wake ndu muthuri wake aro yani muthuri wake ndarega kumuhuthia no riu egukimũhutia tene na thina wa thikiriria riu aramuona video-ini agitirendi akihutio angiri na thina wa nda angikorwo no kuhutia arendaga nigetha one ĩrĩa akĩhutĩtio nĩ mũthuri we ni riu haha akĩhutio na anointing arabu we uhoro wa ngai ũkĩiywo nĩ mĩitũ ũmenya atĩrĩrĩ kiti tukoretwo twi opposite obvious tukoretwo twi opposite uhoro ucio ni twaritie muno tukoretwo twi opposite no tukoretwo twi opposite tukiugaga tutiri unyite wega hau niho thina riu uri tukoretwo twi opposite no ithuĩ tutiũĩ twi opposite ithuĩ turauga twi sawa that means utheri ũgĩũka tukuona wi nduma ungikorwo wi nduma-ini na urauga wi utheri-ini wone utheri ũgĩũka ũngiuga wĩkĩ-ini wi nduma-ini yani atirĩrĩ ukuona kiu kiroka nĩkĩ ni utheri angikorwo wi nduma-ini urona wi utheri-ini wone utheri ũkĩte ukuga wi nĩkĩ kiu kiroka obvious ngai ũngĩũka cover ta niĩ andũ arĩa maugaga nĩ ngai na nĩkĩo gũkoragwo na mafundisho ma antichrist nyita wega gutire antichrist nyambe ngwire na ũndũ ũcio ti mwega tondu ũrĩa ũhunjagio nĩ antichrist nĩwe mũhonokia endo nyite wega hau nĩ njũ ndĩranyita ndinanyita gukirwo ati antichrist ni agoka ati okay mwana wa Ithiramu makiuga Dajjal ni agoka mamwĩtaga Dajjal na andũ angĩ metagwo Mesia makauga mwana wa kũũra Kristo makauga antichrist ukirathwo ati ni agoka uhoro wa kumakania ni atiriri ucio koragwo makirongoreria nĩ mũhonokia kuma kwĩ ngai
How? Na revelation ni irari uhoro wake. Uriku. Ha. Uhoro wa Antichrist. Na nambere atugekirwo. Ya Satan. Kekirwo ni Antichrist ucio. Yekerithagio nĩ nyamũ ĩrĩa yahana ũguo ya Baphomet nĩ yekerithagia ti Antichrist kũringana na kũgũrĩrio. Baphomet nĩ ndu. Nĩ nyamũ ĩrĩa yarĩ na hĩa igĩrĩ no yaragia ta yatua koria yaragia ta Satan no yarĩ na hĩa ta cia gatarume. Ĩtiguo kũgũrĩrio 13 kuma 11 roiga. Na tondũ nĩtuona andũ mekĩte sign icio rĩ. Ĩyo nĩ ya Baphomet. Nĩ ya ngoma. Baphomet umenye ni morutani meri. Baphomet ni hĩa igĩrĩ. Yona kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa wonaga atĩ nyamũ igĩke gũciara igĩrĩ ũguo nĩ tondũ hĩa icio igĩrĩ nĩ morutani meri marĩa mokire na rĩtwa rĩa Ngai no nĩ ma Saitani na nĩmo tũbuataga. Onyite wega nĩmo makirica nĩmo matũmaga Saitani akorwo gĩtĩ-inĩ. Nikio onekaga Baphomet akiakirisha Saitani mekagwo in physical ate nĩguo no in spiritual Saitani akiricĩtwo na njĩra igĩrĩ. Nĩ tondũ rathakanĩtio na ũtheri. Twari nake. Njĩra ciĩtanĩtio na ũtheri. Thuri wa kanitha wetu mũthuri njũĩ. Atua kũhoya ũrĩa mũndũ ahingũragia maitho ũguo rĩ. Wakorwo ekĩtio. Kanitha. Umenye rĩu ũcio rĩu nĩ exposed mũno. Nĩ aramenya ũrĩa areka kana no gwĩka tu. Ndagĩkorwo ndaramenya mwako merĩ ũguo. Ekĩte merĩ ũguo. Nĩ aramenya. Ndagĩkorwo atekũmenya. Au no mũhingie maitho. Nagatugia nginya marumani. No ũrĩa mũndũ ahoyaga tu ũkahoya ũkahingũria tu maitho. Mandakorire kĩtio. Na ti njuku icio ndĩrari ũhoro wacio ndakorire kĩtio. Niĩ na maitho makwa. Wewe wekire atĩa? Niĩ nĩ kuoya ndaiguire. No ngĩmenya haha. Na nona hapa iko kitu hapa. Tarara wega. Nĩ tũbatiĩ tũgeka ithabu. Mũndũ ũcio tigeke ũguo ihoya rĩrĩa arahoya ĩritihanaine na rĩaku. Nĩ mbere hau kwanja mbere. Unyite wega. Ihoya rĩrĩa arahoya na rĩrĩa ũhoyaga rĩna tofauti. Kogo wewe ũtigĩtie gwĩka ciara tu. Ngai. Asa no niĩ nĩ ndarumire roho ũcio. Ndiarega. Ũhoro rĩ atĩrĩrĩ tiga wamuonire ona ndũĩ gwĩkĩte ũguo kainda kaigana atĩa. Andũ marigĩte maitho maturĩtie maru. Tiga wamuonire ihoya rĩrĩa ahoyaga rĩrĩ tofauti na rĩaku. Ĩtio ndũ ũmwe. Ona inyuĩ mũrirwo inyuothe mũhoe. Ora tiga ũguo ona ũraigua arikĩrĩte gũgũkĩra. Niĩ ndamakire. Ndonago agĩka kanua. Na ndaraconoka. Wandũ mũkĩigĩte maitho. Ndarumire roho ũcio mũno. Ndirarega. We waruma roho ndirarega. No atĩrĩrĩ ihoya rĩrĩa kũhoyaga tondũ hau rĩho henda ki. Rĩu no rĩo hoyaga. Koguo ũkorwo ũtigĩtie gwĩka ciara ũguo. Mũnyita? Ũkorwo mũnyitanĩte na we mũcara-inĩ no he ndũrĩ mũcara-inĩ. Nĩ aramenya ũrĩa areka. Tondũ we agĩka ũguo ndarĩ mũcara-inĩ wake. Nĩ aramenya ũrĩa areka. Ndabire kũrora ngĩciria nĩ kũingĩcania. Ekire ũũ. Nĩ ndamũrorire mũndũ ũcio. Ekire ũũ agacoka ageka ũũ. Kanitha kanitha korauga atĩrĩrĩ ũngĩingĩra kanitha ya Saitani ũgĩkora kĩgoco kĩrainwo kĩrĩa kĩinagwo gĩa kũnyitha. Gũtirĩ. Ndiari ĩno ya ritirari kwĩ undercover. Gũkora maũndũ marathiĩ na mbere kawaida. No nĩ gũrakĩringa nũ kũgocwo. Ndakwĩra nona wĩ mũgeni. Ndũngĩmenya ũkũgoca gwa Saitani. Ndũngĩmenya. Na andũ kwĩ andũ matoĩ mũndũ ndakona ona no rĩnjio na andũ. Ũcio nĩ ũiguaga negenete aca ndigaiguo ũguo. Na ndakwĩra ũguo nĩguo. Andũ arĩa manauma mũndũ agakorwo nĩ ararĩ mwena wa Saitani. Tondũ nĩ ndirikana kairĩtu kahonjagwo nĩ mũthuri wa naha Kaha West. Hĩndĩ akoragwo kwa Inoro. Mũthuri ũyũ nĩ mũĩ.
koriria atiriri na ciugo icio yani ndaciguire ngihituka niguo ndacokire gugiciria baadaye ndamenya ciugo icio ni ndaciahitũkire ũguo cikĩingĩra mũtwe no ndacokire ndamenya niguo ndacokire gũcokia meciria thutha he kairĩtu koririe atiriri kũrĩa gwa caitani mugaga Jesu Kristo no ta makakaugire nĩ mũhonokia witũ Kai. Aga ndakaririkana kare kagiraga maguta. Gakahe. Na tumarazi. Kare kagira maguta na tumarazi. Ona he rwĩmbo kaugire atĩ nĩ rũinagwo mũno kuo. Nona Mwathani wakwa ndari horo warĩ kĩrĩa-inĩ ũtu ndaragio radio-inĩ. Negatene we. Negatene ke ũguo. 2015. Nĩ ndanyita. Ti 2015. Nĩ tene. Ni 2015. Asa. 2014, 2015. Ai Asa 20. Ndeto icio cia nginya reinforcement ya moko. Nĩ tene. Reinforcement nginya moko. Nĩ mbere yo hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndiguo nĩ ndeto icio nginya hĩndĩ ya reinforcement atĩ mona nĩ megũcindwo rĩ. Nĩ moi mũndũ kĩga kĩngĩ mũteithĩrĩria kĩha. Arabu atĩ magathiĩ kanitha magabanga umwe aikara oko umwe aikara mbere na ngema kanitha mũtibanga ro ithatũ umwe aikara ro ya gatagati na erero ya thutha makameki triangle kĩoco kĩu gĩgathiĩ gwa caitani nĩ meka ũguo marĩ atatũ kĩu agatĩiguire na ngĩanga goko erĩ megũikara mbere umwe aikara thutha ro ya gatagati makamĩbuata mameki triangle rũra kĩgoco gĩkĩirwo nĩ mara ona magũikara ũguo kĩoco ũguo ĩgatwarĩrwo mũnene na nyinyi mũinĩte ũngina mũkarĩra Mukigoaga. Are you serious? Ndĩra ro rokira ha. Kĩoco tawe ũria tĩrĩ ndiki kĩratũba atĩ. Kĩgoco kĩrĩa mũinaga rĩu mwĩno mo mũkeneire Ngai no kĩo kĩrainwo nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. He no ũndũ ũtararĩkia. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ. Ũgĩthoma Amos 5 kĩndũ 22 ũguo. Amos Ngai nĩ agirĩtie kĩgoco. Ngai nĩ agirĩtie na tina njĩra ĩyo andũ mangĩciria. Amos 5. Tathoma. Nĩ rĩrĩ. Ũngĩkorwo atĩ tathoma. Amos 5. Tabanjia itanjia 18. Itanjia 18. Tũthiĩ na kũrĩ. Haya. Amos 5 mũhari wa 18 headline nĩ mũthenya wa Mwathani. Kai inyuĩ arĩa mwetagĩrĩra mũthenya wa Mwathani mũrĩ thĩna-inĩ. Tathoma ĩno, tathoma ibuku. Kwanja 5 kuma 18. Haya. Amos 5 kuma 18. Mutino kaĩ nĩ inyuĩ mũkwĩrirĩria mũthenya wa Jehova. Mũthenya ũcio wa Jehova. Tabatige. Mũkũwendera kĩ? Te mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria wĩ hakuhĩ gũkinya Jesu acoke. Rũbũrũ nĩ rwa kĩrabu kana nĩ rwa kanitha? Rwa kanitha. Mũndũ ũcio tiwe mũrĩkĩtwo. Mũndũ ũcio vaigua guo tiwe mũrĩkĩtwo nĩ Amos. Tu wathoma. Mutino kaĩ nĩ inyuĩ mũkwĩrirĩria mũthenya wa Jehova. Aya. Ti gũcoira atĩ mũthenya ũrĩa ndĩriragĩria. Kana rĩu tũtiraria ũhoro wa caitani hau mũthenya wa caitani. Mutino. Ka mũthenya wa Mwathani nĩ ũrĩkũ? Kaĩ nĩ inyuĩ mũkwĩrirĩria mũthenya wa Jehova. Mũthenya wa Jehova nĩ ũrĩkũ? Ngai. Mũthenya ũcio wa Jehova mũkwendera kĩ? Ũrathoma rĩtwa kĩrĩa? Ũrathoma rĩtwa mũtirone karĩ kĩrĩa? Karĩ rĩrĩo. Amu nĩ wa nduma ti wa ũtheri. Nĩkĩ? Nĩkĩ ũguo ndĩrakwĩra? Aragĩũka kũgarũra ria. Yarĩ ũrĩa mũkugaga mũkore tiguo. Nĩ ũmũthĩ ũyũ tũngĩtuĩka ũguo twĩkaga tiguo ĩ, already nĩyo nduma. Nĩ wambe wone nduma. Haiya. Karĩ atĩa? Ũgĩgabangwo ĩ. Ona ũkĩoe mũndũ ũtegwĩtĩkĩra gũbangwo. Arĩ Ngai, ndũkarĩa rũrũ. Ndũkarĩa rũrũ. Hau ti hau tũgũthomaga. Nĩ harĩa twona twanjie haraihu.
Tene ta mundu akiurira muruthi agatungwo ni nyamu iria itagwo nduba. Ningi atonya nyumba nage egwa tirira ruthingo na guoko akarumwo ni nyamu ya thi. Kai muthenya wa Jehova utagagituika o nduma na ti theru o nduma iria nene gutari naga utheri. Atiriri koguo uthamaki ugicoka ni nduma ikoneka kana ni utheri? Kai ni nduma. Thaci kwina ki? Makui nayo. Koguo turabatara tuikare ati andu kara na no nani andu gutaukwo wa gutaukwo. Thaci already twi nduma-ini. Mundu kwa gutaukwo ru no meciria ati ti muthenya wa mwathani ukunina miaka ta 1000 kana miaka ta 100. Ndogeri ati 50 yake tuthie na mbere. Kai muthenya wa Jehova utagagituika o nduma na ti utheri. O nduma iria nene gutari naga utheri. Ciathi cianyu iria muthiaga ni ndicithuire na ngacirega. Ego ni horo giathi ni ta guthi kanitha. Micemanio yanyu ya kuruta magongona ndingitikira kunungira mucingo wayo. Yani ni guka kwa atiriri ni kuga aroiga atiriri riu ni akinya kira gitumi gia gukorwo kwina nduma wa mbere kanitha ni haramu. Ciathi magongona mothe ni haramu. Unjire kana uthikirie mundu ta ucio no muthikiririe riu ti Ngai woka ni mundu atuma tondu ni augire haria mbere ndigoka ni gutu mundu ngatuma riu mundu ni yoka on behalf ya Ngai ni yoka kuga ciugo icio kanitha ti njega magongona ti mega gutire kindu kiega mundu ucio kanitha no imuthikiririe bas hau niho kanitha gakorwo hau niho rauga ati gutire nduma andora meriragiria muthenya ucio kinye ati bakata wetha tuthie na mbere ati ciathi cianyu iria muthiaga ni ndicithuire na ngacirega. Micemanio yanyu ya kuruta magongona ndingitikira kunungira mucingo wayo. Thie na mbere Ona mwahaka na mahaki manyu ma njino ona mahaki ma irio ndingimetikira kana numbuye mahaki manyu ma gucokia ngatho ma uhio uria mutuiriire. Ni ararega kwamukira niki? Indo ici ciabatie kwamukirwo ni andu aria mahunjagia watho. Na riu ia ciamukagirwo ni andu aria mugaga gutire watho koguo ciamukagirwo ni thu cia Ngai. Koguo ni cia kundu irathi icio ni kura. Yani kindu giothe kirutagwo ni kura kiuraga. Ni tondu atiriri thu ya Ngai mundu raugaga ati watho ni wathire tondu ni thu ya Ngai. Ucio niwe mundu urahakana na makiyurite guku makiuga ati watho wa Musa ni wathirire. Ndingiho ni watho ndurika ya mundu igwe thikiriria tareke ngurie nyita wega me guku na ni aingi makiuga riu ri watho ithu tutiohetwo ni watho na ni mare contradict muno Ngai cunje cia 10 anga Jesu anga ke tutire icunje cia 10 cieko no riri watho-ini no si watho-ini na ni kirarutwo no mundu ucio tutiri watho-ini ukarigwa atia haya no gicunje gia 10 ni watho githe tiguo ni watho na kirikanio kirauga atiriri Jesu ndokire kunina watho hinya okire kuwikira na we niwe mundu ti ukinjira atiriri watho wa Musa ni mwegega gukira watho wa Jesu. Yani ni muhuthu gukira watho wa Jesu. No riu ri ni gukite andu angi makauga atiriri tondu Jesu ni atukwiriire mutharabai-ini ri riu nginya mehia maria twekite na maria tureka na maria tugeka mothe ni oherire. Igue yani no uwe ndigo gubanga wi botige agiko niguo kuri tuhunjagia niki ndurike irahunjia niki kwanza utoirio no thu cia Ngai niguo arauga thatu ni wega urakihunjirio niki urakihunjirio ki na arahunjia ki ndinyita wega agikorwo already ngina mehia maria tungika ni already Jesu ne kuhera ndiragirio niki kwihia nduri watho-ini agikorwo gutire watho ndirahunjirio ki tondu kihunjio giothe gibatie kumana na ki na watho ndirahunjirio ki ati Jesu ni akuire mutharabai-ini agikua mehia maku mothe na riu uri thaini
we na we na right ya tha is enough ko ndibati gwika undu ndiagicoka hunjirio niki ati tiga angagaruruka kadira garuruka niguo ndutage gicunji gakwaruruka kwagwo ni getha hothage haya uyu urakihunjia mutige kuruta gicunji mugaruruke mutige kuruta gicunji tondu ni mukwireirwo ni Jesu na akiri hathogora wanyu wothe na mutiri mehia mwinamo ucio nake tukumwika atia thikiriria ucio runia ucio ni ahura watho kinjumura na natigia kamwe ni riu ahunjia mamenyerete gutigia kamwe ga gicunji rucio rahura wothe Jesu akuire ni getha watho thire Jesu we mwenye aroiga atia Jesu arauga watho ni urathira akua ndoka kuwikira hinya ona niwe arauga atiriri mutigecirie riu tiga gwiciria niguo tureka gakiugo kiu gia Jesu we mwenyewe ndirarega Bible ino ni nyandike watho ni wathirire no twambe tukurire ciugo cia Jesu we mwenyewe he andu Jesu arauga watho ni wathirire karauga ngira tutigecirie watho ni ugathira arauga tutigege atia ngira tutigecirie anyita tondu he mundu andu megwatagia ngania ni augire Jesu we mwenyewe ni oigire ka Jesu atari na mutwe mwega kayagagirwo niki Jesu augirwo niki Jesu we mwenyewe arauga ngira tutigecirie no still maundu mamwe maria augire ri no kuri mamwe turoya mamwe maria Jesu augire ri ni kuri turoya tabariku nuranyita tukoya riu tukagithie namo no maria mangi tukauga tiwe baugire anga ni kugweta mwa Jesu mwa Jesu ni twekaga riu noguo turagikiona kuri maroyo aria harakubeba ukoya aria ba Jesu batioyagwo no matumwo akiugire ni maundu mothe ni mathira mutharabaini kuo tukoya makau tugathie nako no aha gukwira ndukaiye na ndukathagie na ndugeke atia ri atakire handu turafuata urutani wa Jesu atiri handu kana ugira tubatie kumuvuna kio niki eti urutani yani ubatie kumuvuna uria turarutana haha kana uria tuikarite haha thi na turarutana riu ugikara thi gwitu hana injiri kana uguo turoiga ni injiri arafu injiri ugiate atengania gehe ate Jesu akiringa rui atiri injiri endire aringa rui athire kuga kuringa rui gutire na kiguni atakire injiri tori athire kuga aringa rui uri andu bendaga kuringa rui na utarate kana ni undu Dego atire kadaba tathira mbere haya ukaha rugongo ta thengeriai kirurume kia nyimbo cia we gitumi gia thengerio riki arauga thengerio riki cieherio riki githĩ ndarĩ na ũrupio Amosi ni athoma kanitha hau atingithoma agotige no athoma te mwanjie kigoco andu mathoma thaburi na matiwe thaburi ikiandikwo mwandiki ari watho-ini kiwango kiriku uyu ni urathi na urathi uyu ni wa muthenya wa mwathani koguo andu matigecirie ati ni na hau twaria horo wigie uthamaki ugicoka wa Ngai we mwathani agicokia uthamaki uria gwakorwo kana uria gukuri ta thengeria ikirurume kia nyimbo cianyu ni amu inanda icio cianyu cia mugeto ndingitikira kuigua mugambo wacio no riri rekei mucirire uria wa kihoto rekei mucirire uria wa kihoto ariguo uikurukaga o ta mai naguo uthingu ugiikurukage o ta rui rutahuaga anga magongona ma mahaki abotige tege giikurukage uthingu ugiikurukage o ta rui rutahuaga mucire wa kihoto na uthingu indo icio ciekuo ciekuo angĩkorwo citirĩ kuo ĩ kĩgoco nĩ inegene kana ti inegene nĩ inegene koguo nĩ tũrabatarania twĩke ũndũ atĩ mũnene kĩgoco kĩamũkĩrwo nĩ caitani kana tũthondeka gaturaya ngũ kau ona tũtirabatara gaturaya ĩyo nĩ ndĩ gĩthiĩ
Ni he ndacungithĩtie andũ kanitha. Au ndi ndakwĩra. Au ndi ndakwĩra. Mũhunjia ũcio avoete. Ũrĩa ndekire rĩu ndikuga ũrĩa ndekire. No, nĩ ndikara handũ baranda. Ti atĩ kũnene. Ti atĩ nĩ kũnene. Kanitha ĩmwe ndikũgetha nĩ kanitha ĩrĩkũ. No kanitha ĩyo nĩ na andũ makĩria ma 500. Thiĩte andũ mĩhaka yakwa atĩ kũrora ũrĩa kũhana ũrĩa thĩ ikaire. Ai. Mũhunjia ũcio ahunjirie ndambindire kiu kĩugo gĩtiraiguo nĩ andũ. Ndehũrire ũngĩona andũ othe nĩ toro. Ndakenire. Nĩ watũmire macũngĩ. Ũrĩa mũndũ ekaga. Rĩu maũndũ macio nĩ timbaga kwario kĩrĩa. Timbaga kwario gũkũ andũ-inĩ. Magacũnga. Ĩni, andũ othe macũngire kiugo kĩu gĩkuo nĩ mwene. Kiugo ahunjagia. Mũhunjia nake ahunjirie hau ũguo. Andũ banana ĩno ya Kiambu. Wecirie atĩ nĩ ĩngĩ. Nĩ ngagũtwara handũ macũngĩ othe. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũhunjia ũcio ahunjirie hau thikĩrĩirie. Niĩ ndathikagĩrĩria tondũ niĩ ndiagĩcũngire. Niĩ ndathikagĩrĩria ũhoro ũcio. Na nĩ andũ aingĩ. Toro wa tororo. Toro. Ndari ũhoro wa toro. Hau ndarigire atĩrĩrĩ. Aya, ndakoragwo ndĩna machungu. Akĩrĩ gũthiĩ ndagũithirie machungu kidogo. Ngũthiĩ ndagũithirie no ningĩona andũ nĩ megũthira mũno. Ngĩona andũ nĩ megũthira nginya arĩa mabatiĩ kũhonoka. Ngĩona ndigenda. Rĩu macũnga. Nĩ matikaigue. Ndonire rĩo nĩyo njĩra ĩrĩa ingĩhũthĩra. Matige gũteo. Rĩu no nĩ ndĩ hau. Rĩu nĩ ndauma na hau nĩ ngũikara ndakarĩte ndaririkana ũrĩa andũ acio marerwo. Rĩu ndacoka ndirikane nĩguo orova kũrathiĩ. Ngaigua ũru mũno. Rĩu arĩkia kũhunjia ũngĩmokĩria. Ũgũra mũndũ arutĩte mewokĩrĩte. Tarĩ toro wauma. We ĩka atĩ tarĩ ũrĩrĩ auma. Thoma. Koguo atĩrĩrĩ, ũmenye kĩgoco, magongona matirathiĩ. As long as tũtirĩ na itua rĩa kĩhoto. No thingu. No thingu marana kĩ? Na kĩhoto, na watho. Gwĩtĩkĩra watho. Ndĩtiguo? Producer witũ ndagagĩcũnge. No rĩrĩ, rekei mũcirĩre ũrĩa wa kĩhoto arĩ guo. Tũmũcũngie mathaa mahĩtũke. Ndũkamũcũngie. Kũrĩa atwaririe mathaa 3 atekũmenya. Tarĩngĩ no rĩu thĩra rĩa thĩrĩ tũngĩkora kamera rĩhorire. Thĩra rĩu tũtikamũcũngie. Tũtironwo na kũrĩa, tũtironwo studio B tũtironwo. Magongona ma mahaki nĩmo mwandutagĩra hĩndĩ ĩrĩa mwatũire werũ-inĩ mĩaka 40. Ani enda kũmonia atĩrĩrĩ, ti magongona. Aca. Kai. Nĩgetha mũtindage mũkiuga takĩrutire. Yani atĩrĩrĩ, ũrenda kũrutĩra Ngai woe mũtumia werĩ. Rĩu andũ aya nĩguo maragera, gacĩra kau nĩmo maragera. Tĩ tondũ ũrutĩte ũhinyĩrĩrio ũrĩa ũngĩ. Rĩu Ngai ndarenda ũguo, arenda ndũkahinyĩrĩrio ũrĩa ũngĩ. Akamũria atĩrĩrĩ, nĩ magongona mwandutagĩra hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo mwarĩ werũ-inĩ mĩaka 40. Nĩ magongona mwandutagĩra nĩguo twatwaranĩte na inyuĩ. Nĩkĩ mekaga megũkũrũ merũ-inĩ. No gwathĩkĩre watho. Na mau na hanini magacokerera Ngai. Nĩ na magana na ũrĩa weka atĩ akeherio. Musa ndarĩ wana. Akamũraga. Musa ndarĩ wana nĩ mwakoragwo. Andũ acio me hau mũthiĩte kĩndũ kĩmwe. Yani gũtirĩ mũndũ warĩ na rĩciria rĩũru hau. Thĩinĩ wa group ĩyo. Nĩ wehere. Atĩ Ngai auga atĩ rĩna gũtikanarutwo wĩra we ũkorwo nĩ ũkũruta. We ndũgũthiĩ na mbere na thabarĩ ĩyo. Ndũrenda gũthahia thabarĩ. Inyuĩ mbarĩ ya Isiraeli. Nĩ rĩrĩ, nĩ kuoya mũkoya Sikuthu mũthamaki wanyu, ona Kiwuni, njata ĩrĩa Ngai yanyu, mĩhianano yanyu, o ĩyo mwĩthondekeire, na nĩngamũtahithia mũtwarwo o mbere ya Dameski, o ũguo nĩguo Jehova ekuga, ũrĩa wĩtagwo Ngai mwene mbũtũ cia ita. Nĩ ũguo. Koguo na tutige mathĩna marĩa mekuo no tutige kũmetha kũndũ kũngĩ. Ti kũhoya. Taigua. Ngai. Mutino.
hau haranjia na mutino ti hega nĩ mũtino ũgacoka ũgekĩrwo koma mũtino koguo wĩna ũritũ mũtino ũyũ mũtino kaĩ nĩ arĩa maikaraga mearaganĩtie kũu Zayuni ona arĩa maikaraga megangarĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Samaria o acio mena igweta thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũu rũĩ mbere ya iria ingĩ o acio a mbarĩ ya Isiraeli mangagĩra o acio a mbarĩ ya Isiraeli mangagĩra ine reke tuone haha ũrĩa rĩrauga mangagĩra 6 reke tuone wacio me ing'eta rĩno arauga atĩrĩrĩ kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ inyuĩ mũikaraga mwĩgangarĩte Zayuni o inyuĩ mũiguaga mũiganĩire kũu Samaria o inyuĩ andũ arĩa mũrĩ igweta thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũu rũnene rwa Isiraeli o inyuĩ andũ mokaga kũrĩ inyuĩ gũcaria ũteithio thiĩ na mbere ta thiĩ itũũra rĩa Karine mwĩonere mwoima kũu mũthiĩ Hamathu itũũra rĩrĩa inene mũcoke mũikũrũke itũũra rĩa Afilisti rĩa Gathu atĩrĩrĩ matũũra macio rĩ nĩ mega gũkĩra mothamaki maya ma Juda na Isiraeli mathamaki mau nĩ mega gũkĩra maya ma Juda na Isiraeli ningĩ rĩ mariĩ gũkĩra mabũrũri maya manyu mũtirĩ hingo mwĩciragia atĩ mũthenya mũũru no ũmũkorerere no rĩrĩ maũndũ marĩa mwĩkaga nĩ magatũma mũthenya ũcio ũkuhĩrĩrie thiĩ na mbere na njĩra nguhĩ ũhoro ũrĩa wothe kana thĩna ũrĩa wothe tũretha yani thĩna wothe tũragerera tũtikawethe kũndũ kũngĩ nĩ kũringana na ũrĩa twĩkĩte kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ hau nĩ njũĩ harauga mũtino hau 4 nĩ njũĩ harauga mũtino arĩa mũkomage kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ inyuĩ mũkomagĩra itanda cia mũguongo mũkarĩaga tũtũrũme tũrĩa tũnoru tumĩte rũru-inĩ na tũtegwa tũrĩa tuororo twa gũtuĩrwo mwĩkenagia na gũtunga nyĩmbo igũthoma rĩngĩ thiĩ na mbere ngai twakinyirwo mwĩkenagia na gũtunga nyĩmbo na mũgethondekera inanda cia kũina nacio o ta ũrĩa Daudi ekaga tũkuĩte makuĩtaga thaburi makenja kũina nĩ tũkuĩte kai nyitwo nĩ mwakinyĩrwo mũnyuaga ndibei na mbakũri na mũkehakaga maraci marĩa mega no rĩrĩ mũtimakagio nĩ kwanangwo kwa nyũmba ya Josefu koguo nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũrĩ a mbere gũthamio na thigũkũ ya maruga manyu nĩ megũkinya mũthia ngai in other words nĩ mũkwehererio kĩrĩa kĩmũkenagia nĩ kĩeheru abondige kagũtarĩa rĩtuĩkire atĩ ona kanitha nĩ cianjĩte gũtuĩka ngaraji na gũkũ mwĩkahingwo mĩrango biũ ikaturwo ũngĩ mwarari na gũgĩgatuĩka restaurant ĩtagwo atĩa restaurant nĩ ndĩkĩrĩa ona irabu ĩgatigwo nginya kĩrabu no rĩu andũ mahota kuona atĩrĩrĩ nĩ saitani ti saitani nĩ ngai maũndũ maya mothe marekĩka kũringana o torĩa twathomire thĩinĩ wa Danieli maũndũ maya mothe marekĩka kũringana na ũrĩa matua matho mahana rĩu in other words rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka yani maũndũ maya mangĩ mothe tũgĩkaga
o gwathika tu itiga mundu uria na mutumia ne atige mundu wira ki maundu macio mothe moke mathirite ahujia anafi majie kurima oko mundu ekota kujia watho kana okorwo ti uguo tiri ndu matige akuiganira tiri-ini yani nigetha muhunjie honokie twina undu umwe tu mundu ara ni chance ni imwe tu ni ucoke watho-ini kana wige athia hatiri undu ungi wow koja ungikorwo ati ni uramemerekia wi mumemerekia yani uramemerekia horo wa Ngai no urahunjia ati watho no ati mundu hunjagia twitha-ini cia Ngai na arakihunjia ki agikorwo ni ukuiguirwo thai agikorwo mwana waku oneke atia ni ukumuhe kinai ni arabatara gutinda agika undu arafu na rahunjirio ki tuhunjie kurahunjio niki na wathora wathitangaga ni mawambire muti iguru nditurire ndikenere tari mundu ungiuria kiuria ona ndaikuruka na nyambate Ngai yani imagine tiriri undu ta imagine uhoro cio tene wa Ngai nona haria thina uri nona uhoro cio wina uhoro cio ni wa kirabu atigire thina ta imagine uhoro cio niguo wa Ngai ujira Ngai akwa gukua andu na mai niki nima ameherio thi tondu kwanja muraina mukamugambirira ini akiru hindi akiri kumugambirira umenye nyita wega thimo twenditi mwari wa kenda tutura tuthomaga todi ati mundu taigua akirira gwata mahoya make ni kindu kimagigi riu ngina kiogoco ni kibane agiko ndu kuigua ki oko ndu kuigua watho automatically oko ndu kuigua watho bandu kihirira kwanja kiarumu gitwo marurumi imarumi manyu ma nyimbo nyita wega angikorwo maundu macio mutigubuata watho kioco kiria giothe wigua gikeinu guku ni kia tuhu ni kunegenera Ngai ni manegene mahoya mothe ni manegene koguo ni ki gia gwikirirwo ni kirira kia watho na maathani full stop kirira kia watho kiria kiugaga atiriri ndukagere haha gera haha ndukagere haha gera haha ndukagere taru ni akiri kaundu simple uhoro wigie mbura arabi 26 verse 3 ati mungikarumirira irira ciakwa cia watho wa kurumirirwo ni ngamuragiria mbura ya kimera koguo mbura itari ya kimera ti ya Ngai ni hura no niria kuraga kwathikira watho hatiri undu ungi hara tuthiritwo ati mungikaga kuhoya kana mungikaga kugoca toro ngira kuhonoka atiriri koguo hena kindu riri hena kindu kinene gukira kigoco kiu hena kindu kinene gukira ona kaba uikare ukirite kaba mwana waku atige aikare gukugathiriria ona ndakakwire mama I love you ndagakwire no weke uraura mwira mwana agituinda taru Esther atire gikwira ati mami ni ngwendete na ndareka uri uramwira atire wendo awe wendo ona kaba akorwo ni areka no ndarakwira kana anyita riu ithuĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ kuga tugaga no tũtireka hau hatirĩ wendo tũtiendete Ngai wega Johana nĩ aroiga kwenda Ngai nĩkĩ nĩ kũigia maathani na maathani make matirĩ thĩna maathani make matimaritũ ndĩke ndihũkĩria hau ngomba gũkĩria hau tondũ maũndũ matiganĩte he kĩũria ngũka gukuria hindi ria tugucemania hindi iyo ingi unjitikirie tu ngurie hindi iyo ingi tugucemania kiuria mundu arandumiire aranjira ni ngwenda urie ruco kiuria kiu nigetha ngwici no mundu rakienda o gwicoka watho-ini na hihi no ukihote gukibabanua kiuria kiu nigetha ugikihote gukimuteithia ona ni nguga tukinyie o hau muthenya wa umuthi kile kindu kujuragia thai hindi gukuria thaa ici ni gukuria hindi ria tukuonana ni gukwira kiuria kiu ngwenda kwira mwiroreri witu ati gutire undu ungi kuma hindi ria twambiririe kwaria kana kuma hindi ria twambiririe gwika video ta mwaka umwe muthiru gutire kirira kingi makiria ma mwaka ni makiri ma mwaka twanjirie 2022 muico-ino wa mwaka wa 2022 gutire kirira kingi wana tuheno kirira kia watho tucokerere maathani ma na gutiri undu ungi utwiraga ti maathani maitu makwa maitu ni maathani ma Ngai ti ma ruriri ma Ngai na kirira kia Ngai ngwenda gucokeria ngatho muno ruco
nĩ tondũ ndũrĩ wanoga hĩndĩ ĩrĩa tũgũgwĩta Nĩguo. na o woka nĩ ũtigaga watũhe kĩndũ gĩa gũtũma tũkorwo tũgĩciria na twage kĩgwatio kĩa mũndũ kuga atĩ ndingĩhota gũtiga ũũ tondũ ũũ. Tarĩu no uge atĩrĩrĩ ndatiga mũtumia wakwa kendigera ciugo icio no rĩu atĩrĩrĩ no nĩ wĩtĩkĩrĩtie gũkorwo na mũtumia korwo ngiuga atĩ anga egiwa ndaiguĩte atĩ anga maniki ya ndaiguĩte maniki rĩu ĩ kũnyonga maniki ndĩratiga mũtumia wakwa ndũrerwo ũtige mũtumia waku ũrerwo ũtige wene anyitha rĩu atiga nginya wene watiga rĩu nginya wene wathi rĩu kũnyonga ndũrerwo wathi gũthĩnia kanũgũ kĩ ndũrerwo ũtige waku yani wĩrwo ũtige wene nĩguo thĩna arabu ĩ na wene ũgĩthiĩ kuo no nginya ũthiĩ ũkĩhithaga na werwo ũtige rĩu wene rĩ ũkarakara biũ ũkora atĩ ndũkwenda ona ũrĩkũ kanjia ũgatuĩka brother ya nũgũ no gagaita mwĩroreri witũ Kathy Shemaya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ. Thengiũ Ruco nĩ tondũ wa gũtũteithĩrĩria kũmenya maũndũ maya mothe na nĩma maũndũ maya mothe tũigĩirwo mbere itũ gĩkeno tũigĩirwo mbere itũ no kĩna watho tĩraha cia thĩ ĩhĩ nĩ rĩrĩ ũbatiĩ gũkena ũrĩe nyama no kaĩrwo nĩ nyama ĩrĩkũ ũkũrĩa no anyita ndũgirĩtio kũrĩa nyama no ũrĩa specific ĩrĩa ndũgirĩtio mũndũ no nĩ mũndũ ũrĩa ndũgirĩtio kĩrina ndũbatiĩ yani maũndũ mothe nĩ metĩkĩrie nĩ limit mekĩrĩtwo yarĩa tũtarĩ rĩu tũgwĩka atĩa no nĩ thĩ yathũkire kĩũria kĩu nĩ ũgatũcokeria wega na tũkĩbabanue hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twacemania ngwenda wĩre mwĩroreri witũ kwa hĩri nĩgetha ũcoke ũmũhe namba ciaku cia thimũ no nĩitũteithagia mũno. Young mother tũracemania Blue Spring this time it is all mothers actually ona ti gĩkundi kĩrĩa tũkoragwo nakĩo tũrĩ iki nĩ every woman nĩ tũrenda ku empower no nĩ akirisha mũtumia wakwa ĩhĩ we ndũrĩ woman nĩ angĩndũma ĩhĩ nĩwe mwene twĩna bata nake ũtikũmũruta maũndũ ĩhĩ tũtirĩ na bata wa kũmũruta maũndũ no tũmũrute rĩrĩ kwaga gũtindaga gwetereire mũthenya mũgima onake no endie kĩndũ hau ũke na ngiri nawe ũke na ngiri cituĩke igĩrĩ ũguo nĩ kũmũruta ũru kũmũruta kĩrĩa kwĩrũgamĩrĩra yes nĩ ũru ũguo tũgũkorwo twĩhĩtie kũringana na ũrĩa thĩ ihana thaa ici ũguo thaa ici mũtirahĩtia no okorwo thĩ nĩ njega nĩ mũrahĩtia tondũ twagĩrĩirwo nĩ gũikara mũciĩ tũreherwo ũbatiĩ kũramata ũkorwo wĩna tũbũri hau ũrĩa arĩithia ng'ombe ũguo rĩu thaa ici ũguo ndũrĩ na kĩndũ gwaku hatirĩ tondũ na wĩkwene no TV ĩra andũ akwa hĩri na tũkĩmete mweri 14 mweri wetandatũ nĩ tũgakorwo nao harĩa Blue Springs niĩ ndirameta tondũ ndigagĩkorwo ngwenda mũndũ arakirisha mũtumia wake mũndũ arakirisha mũtumia wake mũndũ aroka rĩu we mwene mũtumia tondũ rĩu we tũngĩgwĩta no ũkĩ ũtũcerere ũtũgeithie na hĩtũkĩre gũnjoe guoko ũguo tũgeithie ĩrĩ guoko na mũngĩkorwo mwĩna ciũria cigana ũna no mũnjũrie haya Ruco nĩ etĩkĩra gũgatuĩka guest witũ nĩ agoka no guest rĩkĩ rĩu ndicio rĩndo icio nĩ ũgũka ũgatũcerera tu na mũciĩ ũgĩkuanga gũro rĩu anyway thayũ tondũ ndirakĩmera hau ũguo namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 56757 ndicenjetie tene ndarĩ no namba ya 0700 764 citiganeyo namba ngoragwo na kuma nĩ rothe tũkoretwo na namba 0705 56757 nyandĩkĩra message ndũmĩra okorwo nĩ kaũndũ kanene no nyitĩrĩre thimũ ũguo WhatsApp wĩkĩre kĩndũ gĩtagwo voice note reke gĩkuire Ngai ugaga nĩ aragia na iroto andũ makoretwo makĩndũmĩra ũguo iroto cigana ũna ũguo na ndĩrona gũtithiĩte ũru no kũrathĩra andũ nĩ marathiĩ ũguo makĩheaga ũhoro mũndũ agakora rĩ na ũndũ arabu nĩ ũndũ wa kũmenyera atĩrĩrĩ nĩmenye ndiaragia gĩkĩro kĩa mũnabii nyita wega ndiaragia gĩkĩro kĩa mũnabii njaragia gĩkĩro kĩa mwarimũ mũrutani
Wanyita yani nä babanuaga å ndå rä u koguo rä rä a må ndå no å he kä roto yani kä roto kä u ndä kä iguaga tarä yani å heaga kä roto niä ndä kä iguaga yani kä roto kä u ndä kä iguaga yani rä rä atä ngä gä thikä ria å guo njä kä iguaga yani kä rå gano yani ndikoragwo ndirabatara rä u no ngweretheire we nä å rabatara kweretherwo no niä ndä kä iguaga rä kana nyitå ndä rä tondå gä kä ro kä a må ndå kä rä kä ro-inä kä a å nabii nä guo rä u ambindaga rä u ataure no rä u å ndå å cio ndä iguaga manyita rä u he kä roto ngä heo å guo ai one må ndå å cio kå ringana na kä roto kä u waheo wone må ndå å cio eterere kå hinge tondå njuge rä wega tondå andå aingä mana ndå mä ra må ndå akamwä ra atä horo å cio nä tå kå rora njugä re haha ti gå korwo itakorwo ndikorwo kä roto kä ramanisha atä no he å ndå å ngiuga må ndå å rä a wakwä ra akorwo bado ndaranyita yani akorwo rä u nä one ta mauma å horo-inä no å mwä re mini ya kä roto kä u guo wone rä ningä nä ta må rora må rano thiä na mbere na gå tå ma andä ka voice note hau arä ria må ndå gwä two Rucio Mwangi nä getha å ngä korwo wä na å ndå kå ritå hä kwanja må no ituä ka rä gä kä ka anja ciothe nä iheanagwo na andå othe makahonokio må ndå o wothe njä ra no å rutwo koinange no honoke nä guo twanona maå ndå ta macio makä hanä ka Ngai witå nä egå tå teithia tondå wanjä rire må ndå roka kä rä ra-inä ndahå ragwo må ndå å rä a å hå ragwo nä å rä a å rora kana kaigino atä gå tirä kä rä ra må thigari tiga nä må thigari arehe bunjo ciake må ndå å rathiä nä we arathagwo no å roka ndarathagwo tå gwä hoka atä nä tå gå teithä ka na nä tå gå thiä tå gä å kaga kä rä-inä kä a watho harä a tå tigarä tie no ngwenda kuga nä tå hä gä te gå kä ra å rä a twambä rä irie na nä thengio må no tondå hä ndä ciothe twagwä ta nä å kaga thengio må no mwä roreri wa KTN Official ngatho cia mwanya nä gå twenda na gå ikarania hamwe na ithuä na må thenya wa å må thä no twakä bundithia o å ndå na gå tirä å ndå må geni tå rerwo tiga o gå coka watho-inä na kä rä ra-inä kä a Ngai nä getha maå ndå maya mangä mothe namo meanaine gå kwendithä ria må thenya mwega kana hwainä mwega kana o mathaa marä a å rä kä rathimo kä a Ngai gä twarane hamwe na inyuä nginya hä ndä ä rä a tå rä camania hä ndä ä yo ä ngä shalom thayå